Makiria ma arume 500 kuma matura ngurani ma kaunti ya Nyeri ni magunikite na utungata wa urigiti utari marihi thibitari-ini ya Uthaya level 4. Muthuri ni wa bata na muthuri agikorwo ni ara bleed community ni ko bleed, agikorwo muthuri ndararorwo wega ona community tutigethie kuraihu ona bururi tutigethie kunene. Ithimi cia murimu wa kansa ya muthiori, maitho, mahindi, cukari hamwe na kuhamba thakame igitafanio, murugamiriri munene wa Anthony Gitonga Foundation akigoete ikinya riri kumana na muhuthia munene wa athuri gukoragwo mataguthie thibitari. Statistics ni iratuone na igatwira atiriri mundurume kana muthuri ni mundu woyaga time muno agigathie thibitari, githuri gikambia, akaigua ruo ko ni mahindi, akona kiongo ni kiramuria, no agikoya time athie thibitari akoragwo wete time nyingi muno, na ringi ukona gathina kau kambirie kare kanini, no ni tondu wa muhuthio cio ri kana ni undu wa kuya time muno ri thina ucio na ugathie na mbere ugikuraga. Oho afitha wa ugima wa mwiri kuma kaunti ya Nyeri James Munyere na ithuritie ati namba nene ya arume kuma gicigo giki ni magumirwo ni mirimo ya mahindi hamwe na kansa ya muthiori, agikuruhania mirimo ino na mirire miuru hamwe na riera ria mwena uyu. Cases ta cia prostate cancer kiria kiratuma ciongerereke ni athuri gwitigira guka thibitari gwikwo screening iyo, na nikio tu umuthi tugire athuri othe maguka gukomena miaka 40 kwambata na iguru makota gwikwo screening iyo ya prostate. Uhoro naguo wigie mahindi gwiciria tondu Uthaya ni kwina heho, ni kuri heho muno, na uhoro ucio ngene wa kiria lifestyle, that is the eating habits, unyui wa njohi na maundu ta macio. Amwe aria magunikite na urigitani uyu ni macoketie ngatho guku magikia ritana kuri arume aria angi. Thuri kumwira ari wiki ambe athie thibitari ri ti muno tuthiaga, no riu twiritwo tuke turi ingi uguo ri ithio ntuguka. Kaingi na kaingi athuri kuremwo mangiremwo ni guka thibitari, no guoya ni utumaga tondu tuge konta mirimu ta cukari, kansa icio turathimwo na maundu maria mangi, mundu aguka koria hihi nguthie thimo ringi ngoro ndina mukingo kana ndina kansa, indo riu ta icio riu akona ringi agutura enyitete ruthia. Iguru wa uguo arume ni moritio kwagaga gwitigira gucera thibitari amu mirimu ingimenyeka tene ni inyihagia garama ya urigiti. Athuri ni tutige kugia na guoya tondu guoya niguo uturagio kia mucii, koguo tugokaga tuigua kaundu tagaka tugokaga. Na ria kwa kuri athuri ndingienda kumera metikire guthia thibitari guchekwo. O uria thimo yaku ka ngari yathuka ni umitwaraga garage thie karorwo, uguo noguo mwiri onaguo hana. Kiributira Kameme TV kuma Uthaya kaunti ya Nyeri, jitagwo Edwin Mbugwa.